Honia then ohoro bigie miarie no irathie na mbere rigendo matino na mundu tam muhezimia mai na uguo na rigendo ni mendaga muno rurire gukorwo makiona ni marakuruhanio maundu mavatata maya ma miarie ni rathie na mbere gatagate ka ngwataniro ya Azimio na ngwataniro ya Kenya Kwanza mwena Azimio onao gutire kindu ta kiu kironeka hau na andu makorani niki kirathie na mbere tondi na mahinda maingi twambie na Zambia wambere nyambe njokerie Eric ngatho tondu akiuga horo wa mathire ri neuga ati gutire mathire ma thirikari ya handshake turariha koguo uhoro wa handshake kuingira thirikari-ini ni arathie akiambagiriria gwete no mathire ri ono aroithi andu asante mathire bururi uyu ri ni twire a Kenya ma Eric budget ithomagwo o mwaka tukauga mbeca iria turi nacio mbeca iria turaheo ni arata aria twitaga dona na iria tutari tugakomba na koguo mbeca mathire kuri hari mamacuaga o mwaka kuringana na budget ni ya mwaka uriku twakombire mathire ri ni maita meri ni kuri mathire metagwo short term maria metagwo commercial loans na ni kuri mathire long term taru macio ma SGR na koguo na taru short term loans ri ona guku bururi-ini ri riria thirikari irafruit kindu gitagwo treasury bills kana treasury bonds o mwaka koguo thiri ucio uthiaga ukimacuaga kuringana na mwaka uria wakombirwo na ihinda riria riaheanitwo ria kuriha na ni kuri mathire nginya mahinde ya Moi tungikorwo ni turariha riu to mahinde ya Kibaki kuringana na twakombete thiri tukariha na miaka igana undu ucio ungi thiri yahitukirio June 2022 hindi ya thirikari ya handshake uguo andu aya matingikana wira uria marutire tondu tio mari thirikari-ini nio indo iria matigire mathondekete ri riu ni marenda gucikana indo ici ni ciao nio mahitukirie no mothe ri korwo kweri matiendete maundu macio ri mari na abunge ao thiini wa bunge iria niende umwe wao ri ni angirehete motion ya kuga tweherie magoti maya mahitukitio thiini wa finance bill matire kuo no ni marenda kuga uhoro wa magoti mari iguru guku barabara-ini matua maria matuagwo ma mwathori maratwirwo thiini wa bunge na niho riu ngwenda tuingire thiini wa bunge tirita ria mbere miena yeri kwaraniria bururi-ini tumurike wa Zambia na ihenya Zambia ri bururi uyu ri ni aheana kuria kungikura irio na kuria gutangikura kuri kundu gukuraga irio na gutingikura mbembe kuri kundu gukuraga machani na kuri kundu gutangikura kuri kundu gukuraga kahwa na kuri kundu gutangikura ona mbembe igikuraga ri wathie kundu tugwita Kitale Trans Nzoia ri maciaro ma mbembe Trans Nzoia na Bungoma ri mari iguru gukira matura maria mangi mothe kuri magwo mbembe bururi uyu na koguo ri uhoro wa uhuthiri wa tiri ri twiyuria atiriri tiri uyu turi naguo guku gwitu Nyeri mumera uria uri na faida iri iguru muno makiria ri ni uri kui nigetha tuhande ku nigetha tukagia na kiguni kiegega na koguo bururi wa Kenya ri twarora kuringana na kuria kungikura mbembe na demand itu ya bururi ri ni kuri andu mambirite kugia na meciria kana no tuthie ni kuri mabururi mangi hihi tungiingira na ngirimiti na bururi macio makuragie mbembe ire cia thoko itu ya Kenya kungioneka ri na maciaro mabururi macio makorwo mari iguru gutukira ri no tukugunika no tikuga ati ni twatiganiria murimi wa Kenya kumuhe uteithio no ni turamwira atiriri na kuraru iria cia garana kuraru thirikari ya handshake igioka kuinuka yaugite gutinangio Ruto araugire gutinangio tucoke tukurie mbembe na koguo meciria mariho na ni kugariurana turagariurana na no kirihia kiria turaruga
mĩario ti hĩndĩ ya mbere ambunge a mĩena yerĩ kwaranĩria. Tũngĩthiĩ mwaka wa 1997 gũgĩthondekwo Electoral Commission nĩ kwaranĩirio na kĩndũ gĩtagwo IPPG. IPPG ũrĩa andũ a Kenya matoĩ rĩ, nĩ atĩ ciama iria ciarĩ IPPG ciarĩ ciama inya. No thĩinĩ wa Kenya rĩ, kwarĩ na ciama makĩria ma inya. No makiuga atĩrĩrĩ, kĩama gĩothe kĩarĩ na mbunge atano gũthiĩ igũrũ, nĩkĩo kĩaingĩrire ndereti ĩno na nĩkĩo kĩarutire commissioner wa gũthiĩ thĩinĩ wa Electoral Commission. Ũguo ti atĩ nĩ ũndũ mũgeni kwaranĩrio. Maũndũ maya mothe rĩ, ona hĩndĩ ya nditimũrano ya post election violence ya 2007-2008 kwarĩkia kwaranĩrio nĩ Kofi Annan rĩ, na Raila mwena ũmwe na Kibaki mwena ũrĩa ũngĩ, na mbũtũ ciao iria mathurĩte ta ici cia andũ mũgwanja marĩ o ambunge. No ngĩririkana rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ Kofi Annan augire atĩrĩrĩ, Kibaki ũke na Raila ũke, na we Kibaki ũgĩũka ndũgoke na Martha Karua, na we Raila ũgĩũka ndũgoke na William Ruto. Nĩ ciugo cia Kofi Annan. No mũico kabitha kwarĩka rĩ, no kũrĩ watho wacokire ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mbunge. Ũmũthĩ William Ruto akĩaria augire atĩrĩrĩ, ũhoro wa IEBC ũtwarithagio nĩ watho, watho ũthondekagĩrwo thĩinĩ wa mbunge, nĩ tũthure o mwena andũ ao magũthiĩ thĩinĩ. Kũrĩ andũ marauga atĩ andũ arĩa tũrathurire tiega. Mangĩigua andũ arĩa tũrathurire tiega rĩ, ona ithuĩ rĩ, no tũigue andũ arĩa marathurire tiega. Twĩke ũguo ĩ, matingĩtũthurĩra no ũgoka. Ngarana gwaku rĩrĩa ũthoni ũgokwo. We mwene mũirĩtu nĩ wothuraga athuri arĩa magũkorwo harĩa. Mwanake nake agoka na athuri akwao. We ndũngiuga aca tũtigũthogorana na inyuĩ mũteheretie mũthuri ũrĩa. No mangĩenda tũthiĩ ũguo rĩ, harĩ ndereti ya negotiations nĩ gwĩtĩkagĩria atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ mũtirenda mũndũ mwena witũ rĩ, ona ithuĩ rĩ, no tũmwĩtĩkĩrie mweherie mũndũ ũmwe mwena witũ, na ithuĩ mũtwĩtĩkĩrie tweherie mũndũ ũmwe mwena wanyu, tũiguane tũthiĩ ndereti-inĩ. Nĩ wega mũno makĩria. Eric, nĩ twarĩ mahinda mothe, no ndĩna ndagĩka igĩrĩ itigarĩte, na no nyende tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka mũtiraiganĩra na marĩtwa mamwe, then twahota gũcoka nĩ mwambirie town halls meeting ndio nĩ ciakĩ. Maandamano tuticokete, no nĩ tũracoka kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa town hall meetings. Ũmũthĩ twĩna mũcemanio kuma thaa 3 haha Ufungamano, na kiumia nĩ tũrathiĩ kwaria na andũ kũrĩa kĩrĩa Kamũkũnji. Tũrathiĩ kũmera harĩa tũkinyĩte, na no nginya uheane report. Nĩ wiguaga supremacy of the people. No agĩthiĩ weka ũrĩa ũreka, ndũkĩwĩre andũ kĩrĩa nĩkĩ gĩratũmire wĩke ũrĩa ũreka, na harĩa mũkinyĩte na kĩrĩa mũrarongorera gũkũ achieve. Nĩkĩ tũramahe kĩndũ bit by bit reasons. Twacoka twathiĩ harĩa, twahĩtũkia kĩmwe tũcoke tũmere, twahĩtũkia kĩmwe tũcoke tũmere. Koguo we are in touch with the people o tũkĩmĩkaga progress. No gĩathi kĩregane gĩgĩthi kĩrũgame, nĩ makũrehe tia gas no menya nĩ ndawa ya homa na ndawa ya gũtũma maithori marĩa marũgamĩte mũtwe mwaitĩke mothe, ũke ũmũthenya ũngĩ ũkire maitho me sawa. Na it's very funny, but tia gas ndiagĩrĩirwo gũkorwo ĩho. Twenda peaceful, tũthiĩ mũthigari akorwo mbere tũmũhe andũ mamwe Raila Odinga matigĩkorwo me mathayo, magire gũkorwo na thayũ. Angĩkorwo mnona kĩndũ gĩtagwo meeting nginya ici cia Kamũkũnji nake macio no maandamano. It depends on the meaning of maandamano. Meaning ya maandamano in Kenyan context nĩ tia gasi, mahiga, maĩ na Kenyan context. Ũngĩthi maandamano mangĩ, it's not the way people think. Kenyan context na nĩkĩo wonire no mũndũ ũmwe waragia Koome, tondũ Koome na ithuĩ rĩ nĩ twendanĩte mũno. Twarĩ nake 2013, twarĩ nake 2017, twĩ nake 2022,
2027 by the 2032 tugakorwo na kome nä bäste rä kä ria kä a må ico å kå njå rä tie nä atä what are the achievements turarora one tuikare na thirikari twirane thogora uthiete ũũ na uguo mheshimiwa Roiga agĩkorwo maũndũ mamwe mekĩkire ma kĩmbunge we change maria matangĩcenjio kĩmbunge tuthiĩ to the people. One of the things mheshimiwa tucokie one man one vote one shilling nwanyita na ĩyo ndĩngĩcoka kĩmbunge na no ĩcoke kĩmbunge nwanyita angĩkorwo no ĩcoke kĩmbunge we change it angĩkorwo no ĩga affect nginya structure cia case cia boundary it is the right time tuiguane boundary igoka icenjio one man one vote one shilling should be part of it na maundu mangi maingi mangiteithia Kenya no twarora maundu mothe turora ati ni Raila uretherwo giti that's nonsense tondu gutiri Raila uretherwo giti angikorwo Roiganira agara uretherwo giti I'll be very happy tondu ndire ndaikarira giti ene na no nyende guikara nginya kia nominated. Thank you. Ni wega andu a Ruiru andu akwa a mucii haria hothe maruma jo mudia ni njiguire ukimugweta he mundu gwitwo magana wa haria kamjeshi he ni aike na ni ngumanyita ogeni muthenya umwe moke haha tukiarie maikarite haha makiigua uria gugithiaga. Thank you. Thank you. Second that Muhesh. Thank you Garana. Ni ngwenda kwira andu a bururi witu atiriri magia na mwihoko na miario no ya bunge. Miario jikarite thini wa bunge ni menyete abunge aria mari kuo na tondu no tuteretaga ri meciria na wendo wao hari bururi abunge mangirekererio aria mari kuo mena wendo muiganu miena yeri ya bururi miario ino no kuratuika ati Gikuyu ni turecokia mbere ya tuke mwaka wa 2013 ri Agikuyu ri twaragiriria okuma hindi ya Kenyatta kuhitukira kindu twitaga gema Gikuyu Embu na Meru Mount Kenya ni ritwa rieru turabatithirio ndiwe ni amaratubatithirie wathie thiini wa kamiti no itu ri Gikuyu ni Gikuyu Embu na Meru turi na muheshimiwa George Murugara wa Tharaka thiini wa county ya Tharaka Nithi na niwe chairman wa kamiti ya watho itagwo JRAC thiini wa kamiti itu ya bunge turi na njamba ya ruriri. Thank you. No gamuno makiria. Thank you gatho cia mwetoro mahinda macio.